Hĩndĩ hakinya kĩndũ kĩu mũragũrana ũcio nĩ ũmaraya. Haya, ũguo ĩyo nĩyo anjĩrĩa ngwethaga mbere. Nĩkĩ ũrendia kĩ ũrĩmĩte? We nĩ ũrĩ wathogora kĩndũ ũtahutĩtie? Aca ndirathogora kĩndũ itahutĩtie. Ũguo thogora nĩ maitho hamwe na kĩ? Hatarĩ gũkorwo na mũtumia ũterĩ na nĩ njoke ndĩmuohere na ndũratwarĩte ona kanyamũ ona kĩrĩ ona korwo ũraciarĩte ciana 50 rĩ nĩ njoke ndware thogora kwao rĩ we ũrarĩ thenge ya gwĩka. Wĩrute rũthiomi ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ. Right, mwiroreri wa ceceni Ithaga TV muno makiria mbere ya tugeithĩtie mwiroreri muthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Mũtonyi ũrĩa wendete muno gukorwo ena maũndũ maitina cia thara na gukorwo akimenyeka na andũ nĩ gukorwo akirũganda iria egũtwĩra nĩ irĩkũ na amutigire kũ. Anyway, mbere ndaya ndĩrenda twambe tugeithie andũ a Flyover Center gũkũ nĩ Nyandarua. Nĩ hĩtĩtie? Basi ndĩrenda tugeithie andũ a Flyover Nyandarua na njĩra ĩmwe njĩra nene nĩguo mwiroreri amenye nĩ tũnyitĩtwo gũkũ ũgeni. Andũ a Flyover mũrĩega? Ndirakĩmũhota thauti na ndĩ wika. Andũ a Flyover mũrĩega? Andũ a Flyover mũrĩega? Exactly, gũkũ nĩ Flyover Center, nĩ kaunti ya Nyandarua, waru na thubu tũtiraihanĩrĩirie mũno. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, ndaigua waru na thubu na heho matiraihanĩrĩirie mũno. Ũguo gũkũ nĩ mũndũ wĩbangĩte na karati nĩ ũndũ wa kuona. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, ndikĩrĩ wika tabarĩra-inĩ ya wĩrute rũthiomi. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna kĩrathi kĩa mwanya kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma. Na nĩ ngũria Mũtonyi ambe atũgeithie mbere ya ndĩmũrĩtie kĩũria. Ndĩraiguire andũ makĩũria nĩkĩ mũndũ ũcio areka. Kũhana atĩa Mũtonyi? Gũtirĩ na ũru. Mũrĩega andũ a Flyover? Athuri thai. Mũtiranjĩtĩkia athuri thai. Nĩ ndona mwĩ very strong. Tiguo tukamunyita ũgeni mũno gũkũ station ya Ithaga TV. Ithaga TV. Tero cionge Ithaga TV. Na twĩ gũkũ courtesy ya kambuni ĩngĩ ĩtagwo AMG Realtors. AMG? Tero cionge AMG Realtors. Na gĩbindi ti kĩngĩ gĩtagwo wĩrute rũthiomi. Tero cionge wĩrute rũthiomi. Tamũria nĩ wĩruta rũthiomi. Mũria wega nĩ wĩruta rũthiomi kana no wana. Rĩu twĩ haha gĩbindi gĩkĩ gĩũkaga Ithaga TV ĩrĩa ĩ mwena wa Signet. Tero cionge Signet. Ũngĩthiĩ harĩa search TV yaku Signet nĩ ũkuona Ithaga TV ĩna ibindi njega mũno. Na gĩkĩ tũiga gĩtagwo wĩrute kĩ? Wĩrute kĩ? Haya, na rĩu rĩ tũtinoka ũguo twĩta Ithaga TV nĩ tuoka tũkĩmũheaga iheo. Ĩrĩa tiguo? Rĩu tũgwĩka kaũndũ kahũthũ na ti maũndũ marĩa tũramũthomithia nĩ maũndũ tũĩ no harĩa tũkoragwo tũgĩ confuse atĩrĩrĩ aramini atĩa. Ta ũcio ndaigua haha akiuga ũhoro wa itina cia thara na gĩtina gĩa thara. Gĩkũyũ ũngĩaga kwĩmenyerera mũno andũ no mone ta ũraria ũru no kana ta ũragana na kĩrĩra bado kĩrĩra kwĩragwo kĩrĩra nĩ kĩ? Reke njigwe kĩrĩra nĩ kĩ? No nĩ wega tũkaragia maũndũ ma kĩ? Mama marĩa mekuo in our society. Nĩ tiguo? Wabi makofi ya Ithaga tafadhali. Makofi mau ti maiganu. Wabi makofi tena. Rĩu rĩ ndenda twambĩrĩre kũheana iheo na no tũkũheo na atumia ũguo na atumia makuhĩrĩrie. Girl child nĩ ndĩrona ĩ haha. Ona waku haha. Rĩu rĩ kaũndũ kahũthũ. Ndauga kambuni ĩrĩa tũmĩte tũke gũkũ wĩrute rũthiomi rĩ ĩtagwo atĩa kambuni? Haya, mũndũ ũramenya guoko igũrũ kĩa kĩheo. Haya, oka haya. Ũrũgamĩte ũguo. Kambuni ĩyo ĩtagwo atĩa? AMG Realtors. Ĩtagwo atĩa? AMG Realtors. Wabi makofi kwake. Na rĩu rĩ ithuĩ tũkauga na tũgeka atĩa? Haya, rute ĩyo na ũrore nĩgetha kamera ĩkuona ĩrĩa woneke TV-inĩ ĩyo. Wabi makofi kwake. Ena gakobia kerũ courtesy of AMG Realtors. Haya, na yendagia mĩgũnda. Njũria kĩũria kĩngĩ. Nĩ twakorwo twaiga wega Ithaga yonekaga mũtambo-inĩ wa kĩ?
Mundu uramenya. Haya. Tucagurire umwe. Gatwambe turie mutumia. Tuko twina agenda. Haya. Oka. Ikinya rimwe tu mbere. Ikinya rimwe mbere. Oni urorete uguo. Haya, yoneka mutambo-ini uriku. Signet. Ni amenya? Wapi makofi kwake? Iyo ngofia yaku hau. Nena rasta ucio riu. Ni muras. Asante sana. Riu ri. Asa hena iheo. No tuguthi tukiheanaga. Riu ri. Ngwenda twaria kaundu ri. Ukoya oguoko. Ugeka atia? Ugacokia. Riu ri. Tukwambira na tumaundu tuhuthu muno. Ritwa riri ri. Ritagwo atia? Ta thomai. Wetagwo ki? Thogora. Aya no gutwira thogora ni kuga atia? Thogora ni kuga atia? Mundu uramenya. Guoko iguru, mundu uramenya. Turie muthuri uyu haha. Muthuri kwiriria haha mbere. No ke gweta ritwa. Njitagwo Macharia. Na thogora ni kuga atiriri. Ni ngwenda kugura ng'ombe. Na riu ng'ombe ndingimugura 20. Turugura ko jira 20. Kwende ko ndindaniria nini. Wenda wira jira 18. Na taiguithania riu ta thogora. Ndaje ndikimenya handu angiri 20. Ni amenya wapi makofi kwake. Amba muhe. Haya riu ri auga atiriri. Ni guthogora gwaki. Ni guthogora kwa bei ya kindu. Kiria uragura. Kiria ureka atia? Kiria uragura. Haya no wina meaning ingi kana undu ungi oyo horo wa thogora. Haya uka. Kuhiriria muthuri. Haya kuhiriria. Goroka tugeithie ucokeri urore kamera iria ndirenda urore mwena uyu kamera iria ni hakwa thogora njui ni kindu muikarite thi na mundu njui ni kindu muikarite thi na mundu mukaiguanira uria mukwendaniria ka mukugurana uguo wapi makofi kwake. Haya muhe kiheo muhe kiheo. Aiga atiriri ni kugura kindu muiguithaniirie ndetiguo. Aya ndina kiuria thogora wa guku wa macungwa rimwe ni mbea cigana? Haya reke twambe tuge atiriri ona ni twambiririe na nathiri uka haha na tumuhure ruhi garuruka uguo. Haya ona kuria. Haya riu ri gatwire atiriri rimwe urendia atia? 50. Ni 50. Uguo no tuge 50 niguo thogora wa itunda ririku. Haya riu naguo ri he kiugo kingi ngwenda munjire twina kio turerana ri ni ndiramwira atiriri wanjira ni 50. Ni 50. Na nie ri ngukunengera 30. Na kia kanjira hihi ni 40. Ndenda munjire atiriri uguo tureka nake na gikuyu ri ni atia? Haya torie ndari uyu wi haha. Njitagwo itho wa miri kana gucu na ndi wa guku flyover. Andu acio ni guthogorana marathogorana. Wapi makofi kwake. Uguo ri tutigage kuga kumbangeini na gwika atia? Ni gwika atia? Ni guthogorana. Guthogorana. Haya niki gitathogoranago ugikuyu iki? Mundu uramenya. Haya twambirire haha. Haya kwamba tugeithie maritwa maku. Haya riu ri reke twambe tuigue. Amaritwa njitagwo Mugo ndi muikari wa guku Furae kia gitathogoranago no mutumia. Haya aiga mutumia ndathogoranago. Haya reke tuigue haria. Haya reke tuigue producer witu mundu gwitwo Muriithi atwire niki gitathogoranago. Abotige atiki mutumia wene gwatu kama mutumia wene ndathogoranago ndetiguo. Niki kingi gitathogoranago. Haya reke tumuhe kiheo. Muhe kiheo. Muriithi riu no ahurirwo ruhi tondu mutumia wene ri. Haya riu ri haya mutumia. Haya uka. Haya ati urauga atia no mutumia wene ndathogoranago niguo twerwo. Haya nayo urenda gutwira atia? Ni njitagwo Kuria na ndi mwendani wa gibindi giki. Kiria ingiuga ni atiriri mutumia ti othe matathogoranagwo. Mutumia wene no utathogoranagwo tondu mutumia waku ugithi kwao ri mundu ni mathogoranagwo kerwo ndinadiriria muguranaga ki ucio ni thogora muragurana hindi iyo. No wene to ni aracerio ri wa muhikitie mbere ri no kona ikite gacoka gitigwo ri ucio mutingithogorana. Ndeceke cigathari thogoranago no ngeithia ngai ndangithogoranwo. Amen.
wapi makofi kwake. Koguo renda kuga mũrĩithi nĩ amenya nĩ mũtumia we nĩ ũtathogorana. Wene tu no ũtathogorana. Ũrĩa ũracirio nĩ mũndũ ũngĩ. No tarĩu ũgĩkora na mũtumia ũterĩ. Na nĩ njoke ndĩmuohere na ndũratwarĩtio na kanyamũ ona kĩrĩ. Onakorwo ũraciarĩte ciana 50 rĩ. Nĩ njoke ndware thogora kwao rĩ. We ũrarĩ thenge ya gwĩka atĩrĩ. No ti niĩ. Wapi makofi kwake tafadhali. Rĩu rĩ ndĩna kĩũria kĩngĩ ũhoro wa gũthogorana. Mũirĩtu rĩ tondũ nĩtwaigua mũtumia nowe ũtekaga atĩa ũtathogora no nĩ mũtumia wene. Mũirĩtu rĩ mwanake to thikũ ici anake he mĩtugo mararuta magoka o haha mũkawa ta ũyũ wĩ haha ũguo viewpoint agathiĩ agetia kĩ agetia rumu. Rĩu rĩ mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ rĩ mũirĩtu oiga atĩrĩrĩ niĩ ndirathiĩ gwitũ ũtanengerete ngiri tondũ he kamwe ga video karaturendi mũno online akaiga atĩrĩrĩ niĩ ndirathiĩ gwitũ ũtanete ngiri nake mwanake akaiga atĩrĩrĩ ĩhĩ niĩ ndĩna kĩa merĩ ndĩna kĩa maigana na wĩra nĩ marutire na hau hangĩ toguo mũranyonete gĩbindi kĩngĩ ngiuga niĩ no kĩa maigana matano ndĩmũhe ya mũico wa kana tiguo ndenda kũũria kĩũria kũu nĩ gũthogorana kana mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio rĩ nĩkĩ megwĩkaga kana nĩkĩ mareka toko twĩre mũthuri tondũ tugire ũhoro wa gũthogorana nĩguo tuga nĩ mũndũ akĩgũra kĩrĩa aragũra tuonio haha na mainabo na kĩrĩa kĩngĩ na twĩre hau ũkwambĩrĩria na marĩtwa ũrorete mwena ũrĩa Wainaina wacege kũu ti gũthogorana kũu nĩ kũiguithania wĩra mũkũiguithania aiga kũiguithania aiga nĩ kũiguithania haya twambe tũmũhũrĩre rũhĩ twambe tũmũhũrĩre haya hena mũndũ ũngĩ wĩna ũndũ ũngĩ andũ acio nĩkĩ mareka mũndũ ũramenya haya ũka andũ acio nĩkĩ mareka ũkũgarũrũka ũguo ũtambĩrĩrie na marĩtwa maku cokia ũtwĩre nĩkĩ mareka ũrĩega njĩtagwo Peter Ndegwa andũ acio nĩ gũthogorana no makĩria ma gũthogorana nĩ kũiguithanĩria mekũiguithanĩria ũrĩa megwĩkaga nĩ kũiguithanĩria haya nake no mũhe kĩheo nake haya rĩu rĩ reke twambe tũigue mwena ũyũ Katuigue mwena no ucio uyu wi haha. Haya, ruga. Uyu ni ahana kuruta mitugo yo kana ni ekaga uguo guku. Ni wikaga uguo. Uyu ni ekaga mitugo yo guku. Haya, muriega. Amaretwo ni Ndungu. Hau ikiuga atiriri. Hau gatagata-ini kau ri. Hena thogora tondu no igwe aretia kiangiri. Nake akamwira ekumunegia kia meri. Uguo hau hena thogo, ni guthogorana marathogorana. Nigetha uyu akingire haria arenda, no ingire haria are. Hau hena thogora. Aya tumuhure ruhi. Mbere yacokete no nyende kumuria atiriri. Tuigua makiuga ati thogora ni kuhutia na maitho kaundu katakau. We ni uri wa thogora kindu utahutitie. Asa ndirathogora kindu itahutire. Oguo thogora ni maitho hamwe na ki? Thogora ni maitho hamwe na ki? Kuhutia. Haya riu ri ciugo ici ri thogora na guthogorana no kinyagia andu makorwo mari ki? Mari eri. Nigetha meke atia? Mathogorane. Uguo mutingithogorana mutari ki? Mutari eri kana maki? Kana makiria. Riu riria mugikuyu arauga atiriri ndiroka nigetha tuthogorane gacaũ kariku karia ni nguka tuthogorane no riu hau ha mwanake na muiritu ni nguga atiri ucio ni waganu ati na heritwo ringi twerwo tata thekereria tata mutnengera kamera uguo atiriri urugamite hau ati andu acio ngimera ni kimena ndikwenda gucoka ringi twokiuma oho no andu othe matiracokia kiuri kuria kiagiriire hindi hakinya kindu kiu muragurana ucio ni umaraya haya uguo iyo niyo anjere ngwethaga mbere niki urendia ki uremete atendo Ndugithi gucerera mwana utaiga cukari. ate kuiguitha murathogorana ki umara gitwira umaraya nikio kocio ti umaraya ucio ni ko umaraya tondu muragurana kindu gitendagio kindu gitiendagio na watu kugura gatuika giaku andu kithikona igire kana ithatu atio giakone giaku ni kugura ugurite kiu ni giaku no ndio murathogorana gia 50 gia 130 ucio ni gwitagwo umaraya original aya riu ri na njira nguhi ri na njira nguhi ri auga atiriri indo cia mwiri cia mwanake
na muiretu ka muthuri na mutumia kaundu ka kimwe gatiagirwo ni guthogorana kuna kitu kama hiyo ucio ni mawoni make reke twambe tumuria atiriri aria marutaga wira ucio ri ugarurukite uguo ri he mundu ui na aria marutaga wira ucio ngimera atia tena muno ndĩrathiĩte biacara kũgũra na tiga ndahonokire rĩ nĩguo na ndarĩ mwanya macio ndarĩ bara hĩndĩ ĩyo ndakĩhonokire kĩo korwo ndiakĩhonokire bara ya macio tũmũhũrĩra irohe nĩ ariama na kũu kwa ũyũ matirĩhaga ithuĩ gwitũ nĩtũrĩhaga Umarani maita maingĩ mũno mũthiĩ ũkore to mũhaka ũthiĩ ũrĩhe rĩu koguo hamũkĩrĩ na mũtumia mũyũ nĩ kũiguithania to mũngĩthi mũya kũiguithania nĩwe ndũrenda nake ndegũkũhe ate nake no ũcio ũngĩ wĩna mawoni mangĩ mũndũ wĩna mawoni ngona ũkwenda kuga atĩa mũthuri ũgarũrũkĩte ũguo niĩ njĩtagwo Kang'ara ngwendaga kuga atĩrĩrĩ kiugo kĩrĩa tũhũthĩraga mũno rĩ mũirĩtu ũcio nĩ kwĩyendia kwĩyendia areyendia kĩmwĩrĩ kwĩyendia kĩmwĩrĩ reke tũmũhe kĩheo haya asante sana rĩu rĩ nĩngwenda tũrore kiugo kĩngĩ gĩtagwo rĩrĩ gũkihĩra gĩtagwo gũkihĩra ũrĩa ũgũtwĩra ũhoro wa gũkihĩra nĩwe ndĩrenda kũhe ngũbia ĩno na ndĩrenda arĩa matarĩtie kwanja ũrĩa ũtarĩ ũraria gũkihĩra nĩ gwĩka toka haha twĩre ũrute mask nĩgetha ũgũtũgeithia mũhaka ũrute mask nĩgetha woneke nĩrute marĩtwa makwa wĩtagwo John Kuria gũkihĩra no ũkihĩre wĩ kĩoro ũkĩmenya na no ũkihĩre wĩka mawaganu nĩ wega ũheane atĩrĩrĩ waganu ta ũrĩkũ gũkoma na mũtumia nĩakihagĩra ndenda kũria atĩrĩrĩ ndenda kũmũria kĩũria rĩu mũthuri rĩ angĩkorwo he ũndũ egwĩkaga tondũ nĩ ũthiaga rĩngĩ ũgakora nĩ wathiĩ gwa mũthuri mũciĩ ũgakora mũthuri ũcio rĩ nĩ ahũragwo nĩ mũtumia kahe haro mekũrũaga na kĩ na mũtumia mũthuri ũcio mũkĩaria nake rĩ wona maithori mũthuri ũcio rĩ maithori maya nĩ kwĩita meita kana nĩ gũkihĩra akihĩra nĩ gũkihĩra akihĩra nĩ makwĩita asa nĩ wega ũtwĩre nĩ makwĩita nĩ magũkihĩra nĩ amenya kana ndanamenya nĩ amenya anja ya mbere rĩ ya gũkihĩra rĩ aiga athiĩ kĩoro rĩ angĩkorwo nĩ ũrĩire marigũ macĩthĩrĩ ũkũrĩa marigũ macĩthĩrĩ matarĩ meru rĩ na mbera rĩ wathiĩ kĩoro nĩ wĩkaga atĩa nĩ gũkihĩra tũmũrĩa rũhĩ na rĩu na ngũbia courtesy of AMG Realtors aya asante sana rĩu rĩ gũkuhĩra kwĩna andũ aingĩ moete moko igũrũ mũtonyi nũngĩ nĩ atwĩre ũhoro wa gũkihĩra mũthuri ona nĩ ũgũka ndũkamake tũgeithie marĩtwa maku marĩtwa makwa nĩ njĩtagwo wa Ndung'u kana Paũlũ ndĩ mũikari wa gũkũ Burai gũkihĩra rĩ ona mũtumia akĩheo kana rĩ nĩaragwo atindĩke agakihĩra nĩgetha mwana ume haya aiga gũkihĩra noguo gũtindĩka nĩ ũndũ ũmwe nĩ gũtindĩka andũ makĩragwo na gĩthũngũ apuci rĩ apuci gĩthiĩ tiguo gũgĩtindĩka kana gũkihĩra nĩkĩo rĩu ndĩramwĩra atĩrĩ tũkaga rĩrĩ tũkaga wĩrute rũthiomi tondũ gĩkũyũ rĩ kĩ maũndũ maingĩ araiga gũtindĩka na gũkihĩra haya rĩu tũraria ũhoro wa rĩrĩ gũkihĩra mũtumia akĩheo mwana rĩ nĩ gũkihĩra akihagĩra kana nĩ gũtindĩka nĩ gũkihĩra nĩ amenya tũkĩmũhũrĩre rũhĩ haya reke arũgamio hau nĩ sawa ati ũgũka mbere tuhani ũrenda kuga atĩa nĩ tondũ tũtiũĩ ũrĩa matanĩ tu gũikaraga atĩ gũtirĩ mũndũ ũrũme ũĩ kĩ ũrĩa matanĩ tu gũikaraga tondũ mũtumia agĩciara rĩ gũtirĩ mũndũ wĩkaga atĩa ũĩ ũrĩa gũikaraga ithuĩ tũrĩ arũme na tũĩ ũhoro wa gũkihĩra he maũndũ maingĩ ũngĩkihĩra kana
kana gwikinyire haya he undu tabai mutige he undu riri to gwi Gikuyu kia Nyeri na kia Murang'a na kia Embu na riu ritwa riri araiga he undu ungi ritagwo gukihera kana gwikinyira haya gwikinyira aiga gwikinyira gwikinyira ni amenya ka ndanamenya gwikinyira araiga gwikinyira haya abotiga ketaba toigue no wikihere na no wikinyire gwikinyira na gwikate turia winamite uguo kia kindu no nginya wikete wikire stamina nigetha uhota gwikate na no wikihere turia wikarite handu thi ukigeri gukira nake na kindu haya ngwiciria ni arauga wega ati hindi ria uroya kindu kiritu murigo muritu ta ihiga getiguo akioya ihiga riri akiremwo ri he undu mundu agambaga tondu ugekinyira haya riu gwikihira ri wikarite thi uguo ri no nginya rigamba bas kau nikuo gukihe tumure haya riu ri uguaga mba ni tondu andu aingi makigamba uguo ri ni gukoragwo wekite atia agikihira to he kindu kimumeire riu ri ritwa riri gwikinyira nakuo ri no gutwira uhoro wa gwikinyira na twire mundu ekinyagira agika atia gwikinyagira ugika atia gwikinyira ri no wikinyire wi uriri wi muthuri wi haria wikinyire wega no uige gapiro haria kianda wikinyire nigetha ukirute wira uria uroneka ni aramenya haya aiga atiriri atoka tabotore atiri we wanekinyira ni ya muico niri wai utuku atiri utuku uguo wikinyagira utuku mana mothe handu hothe wi giko-ini ni wikinya wi mundu rume kamiri no nginya wikinyire no ti hoya hae ndungikinya tondu wina mayu wambi makofi kwake ucio ni turanio he Gikuyu ngwiciria ona heo kirira riu ri ni wega riu tumenye atiriri nginya mwiroreri uria uratwirorera kuria TV-ini ati gukihira mundu ni akihagira akagamba undu na ringi ni kumirwo mirwo niki ni bata tiguo hindi arakihira ri arakihira tondu ni ekite atia ni omirwo ni kindu haya na riu ningi ri he kundu ritwa ringi ritainwo naki na gukihira ritagwo gucaya gwika atia gucaya haya no gutwira gucaya mundu gucaya ni gwika atia na mundu acayaga agika atia na mundu acayaga agika atia kindu tombe tuigue producer arauga atia na murithi utwire kana wana caya riri mundu ekinyira ri kana ekihire aremwo akinye muico ri ajagia gucaya wana caya muno haya producer tombe tuhure producer haya no ngiugutwira gucaya haya gioke no giotare mundu utaritie ukamba no cio utaritie haya abotwire gutugeithio twire maritwa maku no twire ni gwika atia kana wane kana ucayaga ugika atia Kang'au ndi muikari wa guku flyover no ucaye ririo rite ekaimba ukomapa riu ndio riu ukoimba ndugika atia ugicaya haya riu ri ni amenya ka ndaramenya haya riu ri ngwiciria gugithie na kingi kiu kia muno to ni erutira muno haya no ngi wina meaning ingi ya gucaya aya mataritie haya oya oka giki muhe giki kingi tondu ni imana ino ekirite ya AMG retiguo haya riu ri giki kingi ndirenda kuhe mundu ukuga haya tuhe meaning ya gucaya no twire ucayaga ugika atia ukwamba gutugeithia no twire maritwa njitagwo Mbuthia ndu bikiro wa ukofurahi ungithi kioro
riria urekihira kiae kuma boda bagi gucaya ta tuhe example yo uria wana saya nigetha andu mamenye na warite ki utaririe wega ngithi haria uria ngirima ha thakame uthi kioro rikiaga kuma boda bagi ugikihira rikiaga kuma bai Abi makofi kwake. Haya kirute eno riu kata cia VMG ena ngufia ire tiguo no tuthiete ngwiciria ni murona maritwa ma Gikuyu uria mathia mageka atia makahanana arimwe makariana nikio riu tukaga rimwe tukumuruta ruthiomi tondu gukihira na gucaya ni murona ni marathi makahana ta mangika atia ta mangihanana haya riu ri ni ngwenda turore kiu kingi gitagwo kwigumira kwigumira no gutwira na ihenya kwigumira ni gwika ati haya uka muthuri haya ni kwigumira haya utugeithie turi maritwa maku twire kwigumira ni gwika ari njitagwo Mwangi mwikari wa Furaĩ kwigumira ri ni ukuruta wira utari ngina waku ukaruta wira muritu gukira ni ukegumira ni ukanoga muno na urahota no ni uregumira kuu ni kuo gwitagwo kwiguma ubati kuruta wira uria uba warika riaku athuri ingi megumagira ki athuri ingi magika atia kwe mundu wigumaga ringi ni akomira mundu ndarahota no kwiguma areguma ona ndareho no kwiguma areka ati areguma kuri kwigutagwo kwigumira undu utarahota tiga gutinda ukiguma naguo wabi makofi kwake wanekora handu uregumira undu utarahota ni ndi muri muno ngeguma mukaigua ndirahota muhekeheo no ngiona meaning ya kwigumira haya twire ajitagwo Njenga ingiuga kwigumira ni wina wendo wa gwika undu no nduri na hinya wa gwika undu ucio uguo ugithi gwika undu ucio ugekora ni kwigumira uregumira very good wabi makofi kwake muhekeheo kingi riu ri ni twamenya atiriri nginya uria aratwirorera mucii ati kwigumira guku ri undu utarahota ri undu utareka atia utarahota angikorwo no igua biu ndurahota na ni unogire ri utiga gwika atia kwigumira tondu wegumira ri niguo wambagia nginya gwika atia amwe magacaya tondu ni nginya ona mwire ni urekire atia ni uregire ni tiguo riu kiugo kiu kingi kia muico ni kwiyamba kendute haya kwiyamba twire kwiyamba ni gwika atia no gwete ritwa riaku na kuria umite niä njätagwo mbå kwiyamba rä nä ingäthiä nyone kä ndå na rä ngä harä a ndä rarä he må ndå å ranjå rå ragia rä u ndä na kä ndå kä u rä nä ngå mwä tä ra nä ngå mwä yambä ra ta tå he example nä ta kä nigetha andu mauge atiriri mundu ucio ni kwiyamba areyamba ri ta tuhe ni taki kiratuma gikagitumaga andu meyambe exactly na kana waneyamba kana waneyamba ndire ndeyambira mundu no riu ri nona gukinyukia ikinya ukore wi mbere ya aria mukoragwo nao na ringi ni maronaga we ndungihota gwika undu ucio ni ukwiyamba umonithie ndirahoti haya hiyo ni aja njega wapi makofi kwake muhe haya no ungi wina haya uka twire kwiyamba ri no ta na uga ritwa riaku o uria ngumwirite njitagwo Wandungu kana Paulu ndi muikari wa guku kwiyamba ni riri riria mundu agura kanyamu ri agetira andu muno kana angi mundu ena kamucara kanini ugo takangiri ta 5 athii kirabu ri ringi agura gacuba ka njohi ri ta kurumu ri arahoria na karia nona kuhoria na karia riu akora mundu ucio ni kwiyamba areya no tibie nacio kuni kwiyamba wapi makofi kwake wapi makofi haya muhekeheo haya ndina kiuria kingi na ndirenda kuria thuri othe tondu mwi haha nyonaga thuri ingi maugite atiriri thire ndakora maundu meyambite maundu mekite atia meyambite nie mani thire oguo njigua makiuga oguo na ndi handu mukawa ngenyua cai nie mani reke ngwire nie njuma na stress no ngikinya oguo ndakora maundu meyambite aya muthuri ucio akoragwo akimini atia akiuga uhoro wa meyambite no gutwira aya no ngi utari uraria tombe tuhandu kanya aria matari mararia
muthuri uyu ara muthuri uyu ritwa makucokio twirire marĩtwa makwa nĩ John Wanyoike ndĩ mũikari wa gũkũ kwĩyamba ngĩciria nĩ ta rĩrĩ ũkorwo wĩna stress ũcemanie na andũ wacemania na andũ rĩ mwanjĩrĩrie gũtereta mwatereta rĩ stress icio igũthire igũthire nĩ iroka aya weyamba ena meaning ĩngĩ kĩu weya nĩ kĩĩ kĩu wamba no ũkorwo wagĩte either school fees wakorwo wagĩte ũthiĩ wĩyarie exactly wĩyaria rĩ mũthuri mũna rĩ akũhũre rĩngĩ njeki ya kĩndũ kĩnini nĩ amenya wabi makobi to nĩ amenya tondũ rĩrĩ eyamba auma na maũndũ to kwĩyamba nĩ maita maigana maita merĩ kwĩyamba na mwĩtĩo na rĩu rĩ he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kwĩyamba njuge atĩrĩrĩ ndirĩ kĩna na nĩ ndĩrenda ũteithio kĩ haya he ũngĩ nake ugaga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe ndauga hau mũcemanio-inĩ ũcio rĩ andũ macoka manyingĩrĩra nĩ niĩ ndĩyambire kana tiguo twamenya rĩu wabi makobi haya rĩu rĩ nĩ tũkwenda kwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri ona wagĩa indo kana wagĩa kamũcara kanini kana kanene nĩ wega ũtige kwĩyamba ũtige gwĩka atĩa kwĩyamba rero ũcio ũngĩmũrigainie nake tiga kwĩyamba na kwĩyamba nĩ kũinĩirwo nĩ Queen Jane akiuga ndutige kwĩyamba nĩ mũtire hau hangĩ o ta maburi kĩ rĩu rĩ andũ a Furayo tũkũmwĩra ona inyuĩ rĩ mũtige kwĩyamba mũrata ũcio ũngĩ kana njirani ũcio waku ena bata mũno ona wona kanyamũ kana rĩngĩ okaga kwĩra ndirĩ na waru gwakwa tiga kwĩyamba ũkiuga wĩ mũtongu mũno ndũheana ũtige kwĩyamba wĩke atĩa ũmũteithie rĩrĩ tiguo nĩ twathoma kaũndũ wabi makobi rĩu rĩ njuge nĩ ndakena mũno mwĩroreri nĩ gũtwĩrorera twĩna andũ aya gũkũ Flyover gĩbindi nĩ wĩrute rũthiomi na nĩ twakena mũno gĩũkaga mũthenya ũrĩkũ nĩ mũrenda kũmenya gĩũkaga mũthenya wa Tuesday wa ĩrĩ thaa igĩrĩ tera ũcio ũngĩ thaa igĩrĩ na gĩgacokerwo mũthenya wa Saturday rũcinĩ thaa ithatũ Saturday thaa cigana thaa ithatũ cia rũcinĩ ũguo o mũthenya wa Tuesday na Saturday tuonanage gũkũ kwa Ithaga TV nĩgetha twĩrute rũthiomi na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ woguo na YouTube ona kuo tũrĩ okuo YouTube angĩkorwo ndũrĩ na TV no twĩrorere YouTube ta andũ a diaspora arĩa matwĩroragĩra kũrĩa mwena wa YouTube na niĩ ngetwo Wawerũ wa Kĩragũri na mau mangĩ mothe mũnjĩtaga mothe no makwa Mathuku na Njogu mothe no makwa no magĩkoragwo me ma mĩthako-inĩ njuge nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ tũtiĩrĩgane exactly nĩ twacokia ngatho mũno makĩria hĩndĩ igũrũ wa mothe mũthenya wa mũthĩ nĩ twathoma kwĩyamba kwĩgũmĩra gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ no mũgĩkũyũ na mũndũ wa nyũmba nĩ twĩtĩkanĩtie atĩ mũndũ ũrethera hake mũndũ ũthiginĩte agetha indo ciake ũcio nĩ kwĩyamba kũu nĩ kwĩyamba exactly nikio kambuni nguthi ya wendia wa mĩgũnda ya AMG Realtors marakũririkania we ũngĩethera tũindo ũtuĩke mũigithia mũgĩ especially mũndũ wa nyũmba nĩ tũiguithanĩtie wĩna tĩri kũu ti kwĩyamba kũu nĩ gwĩbanga nĩguo njiarwa ciaku citikanakũragie warĩkũ rĩrĩa arĩa angĩ meyambaga na indo ciao rĩrĩa arĩa angĩ mebangaga na indo ciao nikio AMG Realtors marakwĩra marĩ na project iria marĩ nacio kwa makĩria ma mĩaka 12 makoretwo marĩ thogoro-inĩ wa kwendia mĩgũnda ũcio ũguo nĩ kuga acio ti andũ eyambi na ti andũ mangĩtũma ũcae nĩ andũ mangĩtũma mũtũrĩre waku wagĩrĩre ũngĩmarũmĩrĩra kũrĩa nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria www.amgrealtors mena project iria marĩ nacio wathiĩ harĩa mwena wa Juja Prime Phase 9 nĩ 3.5 kũndũ kwĩna gated community ndagĩka 5
guthie bara ndagika citanyihire 30 guthie kiharo kia ndege ni turamenya majenzi ni marauga ni turathie kiharo kia ndege Wĩnjunja Prime Phase 9 ni kuga ni ndagika citanyihire 30 ndagika citanyihire 20 guthie Thika kwina macukuru kwina mathibitari gatagati ga kundu kuria kurakora na njira nene we uhetukirirwo ni Phase 1 to Phase 8 Phase 9 nawe wigwatire haku kwina mai niguo nawe andu makiyamba ri ningi ni horu muno wi mundu wa nyumba andu marutite kindu gia kwiyamba ukaga kwiyamba ni amu ndwebangire AMG Realtors namba ya thimu ni 0796888555 niĩ Gaturu wa Njeri ndikwenda kũmwĩyambĩra tondũ naniĩ ndĩrĩ o mwĩgithia ndĩrenda gwĩbanga nĩ twakena mũno andũ a Forever nĩ mũkwenda tũcoke rĩngĩ exactly kwaheri sana mwĩroreri tũcemanie mĩtambo-inĩ